Mwathani mwega na muigwatha tuteithie uthie na mbere gukwihoka na nigetha tuyonagire utugi waku wa magegania. Ni twacokia ngatho na tugatia ritwa riaku ni tondu wa gutugomania thiini wa nyumba ino itanitio na ritwa riaku. Twahoya kurathimwo niwe Jehova Ngai, twahoya gutungana nawe muthenya wa umuthi. Gikorwo ri hamwe na ithuĩ tukiambiriria service ino, utuhe gitagati kiega ona kirikiriro. Ni twagutia na twagukumia thiini wa ritwa riaku na ria Mũrungu Jesu Kristo tuhana twacokia ngatho. Muriega Mwathani agocwo. Turahuthira ibuku ria thara iria nguru jeria rori eri kuthara karatathi namba imwe. Ningukira thie kuri awa ngamwire atiri awa ninjihitie iguru ona kuri we ndiagirirwo ni gucoka gwitwo muruguo ringi. Ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai ni tukwirwo handu haingi ati twimenyagirire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimburage na ati tutikamagwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru. No ni wega tumoimburage na ngoro horeri cienyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka. Ona kungituika ati ni kwagiriire tumburagire Ngai mehia maitu twenyihitie hindi ciothe, no makiria ni kwagiriire twikage uu hindi ria tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria moega tugwatite moimite moko make na kumugoca muno o ta uria kwagiriire gwika na guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu. Ni undu ucio ndamuthaitha muno inyue othe muri haha tuge mohoro maya na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye gitiini kia unene kia Ngai o iguru. Ni tuge uu: Ithe witu wa mwene hinya wothe na ningi witha muno ni kwitia twititie njira yaku tugaturua na mburi ciurite ni turumirie muno maundu ma ngoro citu ona meririria macio ni twihitie maathani maku matheru tutiikite maundu maria twagirwo ni gwika na ni twikite maria twagirwo ni gwika na ngoro citu icire na handu itarwarite no riri Mwathani tuiguire tha ihia nyamariku Ngai kirira aria mekumbura mehia mao aria maheretwo icokio kuri we o ta uria weria andu na uhoro wa Kristo Jesu Mwathani witu na ningi ithe witu witha muno tondu wake tikira gutuma thutha uyu tuture tukurumirire na turi athingu na turi ahoreri niguo ritwa riaku riamũre rigocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo uria utenda mundu mwihia kue no makiria ndatige waganu wake ature muoyo na ningi uria waheire ndungata ciake hinya na wathani nigetha imenyithie na ciire andu ake aria maherete ati ni makirirwo mehia mao na mana mehererio. Niwe okiragira na akeheria mehia ma andu aria othe maheraga nama na ningi aria metikagia uhoro wake mutheru matari na mathangania. Ni undu ucio ni tumuthaithe atume tuhere nama na atuhe roho wake mutheru nigetha maundu maria tugwika hindi no mamukenie na ningi atume mithiere itu ya matuko maitu iria maria matigaire tuike magiriru na mitheru nigetha matuko maitu mathira tukona gukena gutagathira ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Nitwe hamwe ihoya ria Mwathani ithe witu we iguru ritwa riaku riamurwo uthamaki waku uke uria wendete we ni wika uguo thi o ta uria wikagwo kuu iguru tuhe muthiro cia gutuigana na utware mehia maitu o twitwagirira matwihagia ndugatware magerio-ini no kuhonokia utohonokagia uruini ni undu uthamaki-ini waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumura iromo citu Ngai hiuha gutuhonokia Mwathani o tuteithie ithe witu arogocwo ona muriu ona roho mutheru o ta uria gwatari kiambiriria na uria gutari riu na uria gwatuika hingo ciothe tene na tene. Amen. Ni tukuina rwimbo turi hamwe namba 37 tutongoretio ni kwaya muhonokia tondu ni unyendete namba 37.
Number 37. Muhonokia todo ni unyendete, ningwenda ukwate guoko gwakwa, ndioĩ njĩra na ndirĩ na hinya, ndingĩhota gũthiĩ ndĩ nyiki, ũkwate guoko rĩu nĩ wega njikare hamwe nawe, mwĩhoko wakwa na gũkena gwakwa, nĩgetha ndigatigane nawe, ũkwate guoko rĩu na ũtherere, tondũ nduma nĩ ndumanu mũno, ndetĩkia no nyanage riiri waku, nyinage nyĩmbo ngenete mũno, ũkwate guoko na rĩrĩa ngakinya rũĩ rũrĩa waringire tene, ngatonya kũu bũrũri mwega mũno, ngatũũre nawe tene na tene. Tũikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo. Bwana asifiwe. Ithomo ritũ tũkũrĩona kuma ibuku rĩa Johana. Ibuku rĩa Johana nĩ peji 1210. The Gospel according to St. John's chapter 5 from verse 1 to 9. Johana 5 mũhari wa mbere nginya wa kenda. Peji 1210. Thutha wa maũndũ macio gũkĩgĩa na gĩathĩ kĩa Ayahudi, nake Jesũ akĩambata Jerusalemu. Na rĩrĩ, kũu Jerusalemu hakuhĩ na kĩhingo kĩa ng'ondu, kwĩna iria rĩtagwo na Kĩhibirania atĩrĩ, Bethisaida. Na nĩ rĩakĩrĩirwo ithaku 5, na kũu ithaku-inĩ icio nĩ gwakomaga andũ gĩkundi kĩnene, arĩa arwaru, atumumu na ithua, na arĩa monjete, metereire rĩrĩa maĩ marĩtherũka, nĩgũkorwo gwakinya hingo na kwĩ mũraika waikũrũkaga agatonya iria rĩu thĩinĩ akoinjuga maĩ. Na hingo ĩyo mũndũ ũrĩa ũkwamba gũtoboka kuo, maĩ marĩkia kunjugĩka, nĩ ahonaga mũrimũ o ũrĩa arĩ naguo. Na harĩ mũndũ ũmwe watũire na mũrimũ mĩaka 38. Jesũ amuona hau akomie, na amenya atĩ rĩu nĩ aninĩte ihinda inene arwarĩte ũguo, akĩmũũria atĩrĩ, nĩ ũkwenda kũhonio? Nake mũndũ ũcio mũrwaru akĩmũcokeria atĩrĩ, mũthuri ũyũ, niĩ ndirĩ na mũndũ wa kũndonyia iria thĩinĩ rĩrĩa maĩ mekunjugĩka, ngĩthiĩ ho mũndũ ũngĩ agaikũrũka mbere yakwa. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Na kahinda o kau mũndũ ũcio akĩhona, akĩoya kĩbarĩ gĩake agĩtwara. Na rĩrĩ, mũthenya ũcio kwarĩ wa Thabatũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Kwaya, kai mũgoce Mwathani. Oh, tawala ewe Bwana, tawala maisha yangu Baba, tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana, tawala mienendo yangu Baba, tawala, tawala, tawala mienendo yangu, oh, tawala ewe
Choir. Thank you nĩ tondũ wa rwĩmbo rwega. Nĩ tũkũrũgama ithuothe tũrorete mũtharaba tuge wĩtĩkio wa atũmwo karatathi namba 10. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma Mũthenya wa gatatũ agĩkũrũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkwacithia na memuona arĩa makuĩte na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kweherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onanie tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ tũkĩrĩria nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũthaithanĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Tũigue tũgĩthomera ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya rĩ karatathi namba 57 page 57 nĩ mũthenya wa kiumia wa 12 thutha wa ũtatũ. Ngai mwene hinya wothe
we ũhiũhaga kũigua kũhoya gwitũ gũkĩra ũrĩa ithuĩ tũhiũhaga gũkũhoya, na ũheaga gũkĩra ũrĩa twĩriragĩria, kana ũrĩa maũndũ marĩa magĩrĩire maitũ maigaine na gũtũma tũheo. Tũitĩrĩrie tha ciaku na ũtũkirĩrie na ningĩ ũtũkirĩre maũndũ marĩa matũmaga ngoro citũ ciĩtigĩre, na ũtũhe marĩa mega tũtagĩrĩirwo nĩ kũhoya tiga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire ma Jesu Kristo mũrũguo mwathani witũ, ona gũteithania gwake. Amen. Amen. Nĩtũkũnyitanĩra hamwe karatathi namba 11 tũhoe nĩgetha Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũngĩtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũnyitanĩre o rĩngĩ tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe ona ũrĩkũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa twagĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ ngũria praise and worship metĩkĩre moke matũtongorie na worship 2 kana 3, na nĩgetha tũhoerwo intercessory prayers nĩ Ng'ang'a. Kanitha reke tũrũgame tũthathaie Ngai. Worship. Ng'ang'a ũkĩhoya ririkane bũrũri na kanitha witũ na ithuĩ ithuothe na ũrĩa Roho wa Ngai egũgũteithia. Karibuni. Nĩwagĩrĩire gwĩtigĩra, nĩwagĩrĩire kwĩnyihĩria, ona ningĩ tũinamĩrĩrwo, tondũ wewe nĩwe ũbandũire ndĩrekiraga Ngai
tũgũthiĩ gũthathaiya Ngai, twĩre Ngai atũnyite na guoko, na mũndũ etware tu mbere ya Ngai, amwarĩrie nĩ tondũ wa maũndũ mega amwĩkĩte. Haleluya. Ũnyite na guoko. Ũnyite na guoko, jikarage nawe, ekuwe mute wakwawa wabero, jikarage nawe, alenga aile mode.
twakwira rucini rwa mothe ati utunyite guoko tuoka mbere yaku mwathani witu tukihera meka ona mahitia maria ungituona namo ni tondu Ngai turi andu ehia twihagia na njira nyingi riria nginya tugwiciria ona ringi turi toro tugakora tugikwihia Ngai twahoya kurekerwo niwe ni tondu turi andu ahuthu ngoro ni cienda gugutungata na manati theru no mirire mwene tugucagia mehia-ini nikio twahoya kurekerwo niwe Ngai witu tuoka rucini ruru tukineana Ngai bururi witu moko-ini maku ni tondu wi Ngai wa matha maingi ni twakune bururi witu wa Kenya ni maundu maingi meritwo na ni maundu maingi mari kuo no we wina kiugo kia muico iguru ria bururi witu na nikio ni tugucokia ngatho ni tondu ni watuigire kuo turi ta Kenya ona rucini rwa mothe ni kuo turi tugitungata bururi uyu mwathani kugerera kanitha uyu mwathani twakunengereria bururi uyu ati we ni miongo thamaka kuo Ngai aria mehono anyitiriri a wira waku mwathani ndukareke matongorie na mwiri na thakame hatari roho waku niguo mwathani cionekirie wina cio iguru ria bururi witu wa Kenya ikinyanire kugerera roho waku mutheru mwathani ukorute kiria kiuru thiini wa atongoria miario miuru thiini wao ona rumena gatagati kao na niguo magwitigire we wamaheire ite icio Ngai ni tondu ithuĩ no wĩra mũnini twarutire kĩhoto na ũma ciumaga kũrĩ we na kiugo kiugaga nĩwe wĩikaragĩria athamaki itĩ na angĩ ũkaharũrũkia ihinda rĩrĩa acio wonete nĩ kwagĩrĩire makorwo ho Ngai nĩwe mahete ũtongoria ũcio reke magũcũthĩrĩrie na magwĩtigĩre Ngai magĩka maũndũ mao nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete mbura mwathani na kĩmera gĩgoka na nĩ tũkĩonete mwathani na riu ni utuhete riua ria kugumia kimera kiu mwathani twacokia ngatho ni tondu wa maundu maria mega maumite guoko-ini gwaku mwathani tutingenda kuriganirwo ni andu aria marwarite mwathani uka mwathani umahutie na guoko gwaku gwatha umahonie ona ngimehereirwo ni andu ao mwathani tukagona ciugo tungimera cia kumomiriria marabatara kumiririo ni we Ngai mwathani ni maundu maingi mekikite ona mitino ya barabara ukogitire andu aku kuma kuri mothe mwathani na makiria andu aria kansa iria ninete andu na njira nene na ikarehe ihoru bururi-ini nio twakumithia thiini wa ritwa ria Jesu twauga ati we niwe kihonia kia maundu mothe na ni ui muico wayo haria gukinya mwathani na aria tuturwarite ni ugutugitira no tuhe hinya mwathani wa gwitiria andu aria kugerera roho waku mutheru rucini rwa mothe twaririkana kanitha waku uria wagurirwo ni Jesu Kristo na thakame yake abatama twaririkana bishop witu Ole Sapit mwathani ona bishop witu Charles Muturi mwathani ona atungatĩri arĩa othe matungataga thĩinĩ wa diocese ĩno matongoretio nĩ mũtungatĩri witu Reverend Jane ona andũ othe area deans na arĩa angĩ mwathani ona ahunjia na lay leaders mwathani twaiga moko-inĩ maku tũkĩruta wĩra waku mwathani tugitagira kuma maundu maria saitani agitutwarira thiini wamo tugitagira kuma kwe bara cia saitani mwathani utuhande wega-ini waku na niguo tuthie na mbere na kuhunjia ngumo yaku na ndumiriri yaku njega mwathani twahoera andu aria maturaga mohetwo ni ukombo wa mucukani ukombo wa njohi ukombo wa ndawa cia kulevya na maundu mangĩ maingĩ maria marehagwo ni mucukani andu acio nio turenda kuririkana rucini rwa mothe andu aria matangihota kwihoera ni tondu wa maundu maria marigicĩirie ma mehia mwathani ukorwo makũre kuma kwĩ njohi ukorwo makũre kuma kwĩ ndawa no ukombo ũngĩ wothe ũrĩa mohetwo naguo nĩ saitani nĩ tondu nĩwe ugaga wokire gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte uka mwathani ũgĩtũririkana ũririkane andũ acio marute mũtondo-inĩ ũcio mũũru matonyetio nĩ saitani na nĩguo mao matuĩke a gũka nyũmba-inĩ yaku na gũkũgoca twakũgoca nĩ tondu wa ciana citũ cia Sunday school iria ciũkaga o hĩndĩ na itirĩ ciacĩra twakũgatha nĩ tondu wa arimũ ao mwathani mokagĩrĩre hinya rĩrĩa mekũruta wĩra ũcio wa kũruta kĩrĩra gĩaku ciana icio mwathani na nĩguo irũmĩrĩre makinya maku mwathani twaneana matũũra maitũ kũrĩ we Ngai ũke mwathani ũmarathime no meke wega mwathani nĩ maingĩ tũngĩkũũria no hamwe na macio twakũũria ũguo thĩinĩ wa Jesu Kristo twahona twacokia ngatho amen tũrũgamĩte o ũguo karatathi namba 13 ihoya rĩa mũtheru Chrysostom nĩgetha tũrĩkie gĩcunjĩ kĩu Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku
tũgũthaithia na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Mũrĩ arathime. Kei tũikare thĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ngũhe athuri maine na nĩgetha macokie mĩhũmũ mahũmũke. Nĩ ngũria wa mũcerũ oke atwĩre ũrĩa mission ĩrathire, na athuri na inyuĩ mwĩharagĩrĩrie kũgoca Ngai. Nĩ ngũmũhe mahinda ma kũina. Wa mũcerũ arĩkia immediately mũke. Karibu wa mũcerũ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ niĩ ndetwo wa mũcerũ na nĩ njendete Mwathani ũndũ wa kũhonokia. Kiumia kĩu kĩrathirire tũrarĩ na omiceni na twanjirie o Monday nĩ twacemanirie gũkũ na tũkĩgĩa na mahoya na tũkĩbanga ũguo nĩgetha twanjie omiceni. Twanjĩrĩirie officially on Tuesday, na Tuesday nĩ twathire itũũra rĩa Gĩtuamba na tũtiahotire gũthiĩ mĩciĩ yothe. Tũtirarĩ aingĩ mũno, tũrarĩ group ya andũ ta 20 ũguo, na nĩ twahotire gũthiĩ mĩciĩ mĩingĩ we na tũkĩarĩria andũ 89 thĩinĩ wa Gĩtuamba. Bwana asifiwe. Na nĩ kwahonokire andũ erĩ. Ũcio nĩ Ngai. Wednesday nĩ twathire Njatha-inĩ, na kuo Njatha-inĩ sorry nĩ he andũ ndahĩtia. Gĩtuamba tuonire andũ 106 na tikuo kwahonokire andũ, nĩ Wednesday Njatha-inĩ. Kana nĩ kwahonokire andũ. wa Mase wa ũrĩa nĩ wa Njatha, nĩ wa Gĩtuamba, na nĩ ahonokire mena mũirĩtu wake. Koguo nĩkuo kwahonokire andũ na nĩ tuonire 106. Wednesday tũgĩthiĩ Njatha-inĩ, na kuo tũkĩona andũ 89. Na kuo Thursday tũgĩthiĩ Rũriĩ, na kuo nĩ twahotire kũhunjĩria andũ 87. Friday tũgĩthiĩ Gathangari, na kuo Gathangari nĩ twahotire kũhunjĩria andũ 100. Angĩkorwo ndwatuonire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkambĩrĩra na kwa arĩa tũtathire, tondũ tũtinahota gũthiũrũrũka mĩciĩ ĩyo yothe. Ira narĩo Saturday nĩ tũrarĩ na jeshi na tũrarĩ na anake 100 na nĩ marakenire mũno. Tũrarĩ na one man gita wa Werũ wa Pati, tũraina mathaa ta merĩ mũno, nĩ marakenete. Tũracoka tũramagayania maita ta 3, tũrakĩmarĩria na nĩ marakenire mũno, na marakiuga nĩ makenio mũno nĩ kanitha ũyũ nĩ ũndũ wa kũmeciria, na tũrakĩmera nĩ tũmendete. Thĩinĩ wa ũmĩceni ũcio wothe nĩ kũrahonokire andũ 5. Andũ erĩ ti a kanitha ũyũ, tondũ nĩ tũrahunjagĩria nginya andũ matarĩ a kanitha witũ, no acio angĩ 3 nĩ a kanitha ũyũ witũ. Na ona ira hĩndĩ ĩyo kũrarĩ jeshi nĩ kũrahonokire mũndũ ũmwe, na nĩ tũrakenire mũno na nĩ tũrakenogire mũno, na nĩ tũraigua wega tũnogokete. Koguo Ngai witũ amwĩke wega. Inyuothe tũrokire mĩciĩ yanyu, mũratũnyita wega na gĩkeno, mũrathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Nĩ mũĩ tũrarĩ na theme ĩraumaga Ephesians 5:14. Ithe tũtirakĩmũhunjĩirie na nĩ tũracokia ngatho mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũgũtwĩtĩkĩria tũine group ya mission nigetha muone kana atĩa. Acio marahonokire. Kwĩ mũndũ wĩ gũkũ? Please oke haha. Gwĩciria matinagĩũka ũmũthĩ, ona Mase ndarĩ gũkũ. Ũrauga atĩa? Nĩ ũkũhonoka? Ũkahoerwo nĩ mũtungatĩri. Nawe nĩ tũrakũhunjĩirie na ũrauga nĩ ũgwĩciria, tũmũhũrĩre irũhĩ. Ũka haha rekei tũmwamũkĩre na mũtungatĩri nĩ ũka kũhoera.
Nĩ werutĩra kũhonoka? Okay, nĩ wega mũno. Gatĩri. Acio marahonokire gũtirĩ ũngĩ ũkire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũrameragĩra ũhoro wa service citũ ciothe. Koguo no ũkorwo nĩ magũgĩũkĩte service icio ingĩ. Wĩtagwo atĩa? Uga niĩ Robert. Nĩ ndahonoka. Ũcokere thutha wakwa ũrĩa ndĩrakwĩra. Uga niĩ Robert. Cokera ũguo ndĩrauga. Niĩ Robert. Niĩ Robert. Nĩ ndagwĩta Jesu. Ndĩragwĩta Jesu. Itonye ngoro-inĩ yakwa. Aingĩre ngoro-inĩ yakwa. Ũhonokie. Jehova ngeithia. Ũhonokie. Kuma ũmũthĩ. Uga kuma ũmũthĩ. Kuma ũmũthĩ. Nĩ ndahonoka. Ndahonoka. Ngai mwene hinya wothe, wĩna hinya wa kũhonokia. Tondũ hinya waku ndũhana wa mũndũ. Ona wĩna hinya wa kũgarũra. Tondũ Mwathani we wathire na ũkĩgarũra mũndũ watũraga makaburi-inĩ na ũkĩrutũrũra ndaimono iria ciarĩ thĩinĩ wake. Ona ũmũthĩ ũndũrĩtwo nĩ hinya. Na koguo Mwathani ta kanitha ũyũ waku mũtheru nĩ twahoera Robert. Nĩ tũrenda kũmuohorithia kuma gwĩ kĩoho kĩa njohi. Nĩ tũrenda kũmuohorithia kuma gwĩ kĩoho gĩa Shaitani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maũndũ mothe marĩa mamuohete nĩ twamanina hinya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũĩ wĩna hinya Mwathani wa kũgarũrania mwanake ũyũ Ngai. Na no wĩke ũguo Mwathani nĩ ũndũ tu wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Na kwoguo tũtiroĩ ũndũ ũyũ kawaida atĩ nĩ oka haha kĩgongona-inĩ aturĩtie maruho. Nĩwe aturĩitie maru. Na kwoguo Ngai ũkawĩke ũndũ mwerũ. Ũka Mwathani ũmuohore. Weka ũguo Ngai no rĩtwa rĩaku tũgũthiĩ na mbere kwambararia. Na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ũikare thĩ. Mũrĩra irũhĩ. Ocenjie biũ Robert. Rũgendo rũu ruothe wiki yothe tũrahotire gũkinyĩra andũ 300 maite tu na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhotithia gũthiĩ. Na tũcokerie ona inyuothe ngatho nĩ tondũ nĩ mũratũnyitaga wega na inyuĩ tũtanoka kwanyu no tũgũcaria mũthenya ũngĩ nĩ tũgũka kũmũrehera kiugo mũciĩ. Kanitha nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũrora. Maratũheaga lunch twathiũrũrũka tũgoka tũkarĩa na tũgakĩigua tũkenete. Maũndũ mothe nĩ mega. Ngai witũ amũrathime. Nawe Ngai akũrathime wa mũcero. Ĩyo nĩ riboti njega na Mwathani agocwo. Mahinda maya nĩ kũrĩ mũtumia ũrenda gũcokia ngatho, Rachel. Sorry, ngũheanĩte kama mambe maine nake Rachel eharagie nĩ tondũ wa gũcokia ngatho. Mwathani agocwo. Twĩna ageni matũcereire kuma dinarĩ itũ. Kuma kũrĩa dinarĩ itũ ĩkoragwo na makanitha matatũ na nĩ ũmwe nĩ Mwĩmuto. Ũcio ũngĩ nĩ Gĩthĩcĩkũ na ũcio ũngĩ nĩ Kĩahuria. Na he athuri hĩndĩ ĩrĩa twacemanirie twĩ atongoria kama tukiona nĩ wega athuri magacera makanitha-inĩ mau matatũ magacera kanitha ũmwe. Rĩu nĩ maratũheire privilege atĩ mambie na kanitha wa ũmũthĩ, kanitha witũ wa Mwĩmuto. Na nĩ ngũma invite moke mageithanie, then athuri acio angĩ othe nĩ megũcoka mamajoin. No chairman nĩ tondũ wa mahinda, no chairman ma kanitha icio cierĩ mekũgeithania magĩtwĩre makanitha wao ũrĩa marakĩenderea. Thank you. No mũgĩũke. Mwathani agocwo kanitha. Ha marĩtwa nĩ Francis wa Karanja
nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Na ithuĩ tũgenire gũkũ kwanyu, mona programu ĩno twĩnayo nĩ ya kwarahũrana na nĩgetha kanitha witũ ũgĩe na rũgwata thĩinĩ wa athuri. Mwathani agocwo. Tũkire gũkũ nĩgetha twakie mwaki ũyũ, tũhoe Ngai witũ ndũkae kũhora, nĩgetha ona athuri magĩe na rũgwata thĩinĩ wa kanitha na magocage Ngai onao mategũcoka na thutha. Tũkĩrĩ na gĩkeno mũtungatĩri nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra gũkũ, nĩ twacokia ngatho. Ona inyuĩ Akristiano nĩ twakenio nĩ kũmũkora. Mwathani agocwo. Marĩtwa njĩtagwo Charles Ng'ang'a wa Kamau, na Kristo wa Ngai nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Ndungataga na ngatungatwo kanitha ũcio wa Kĩahuria, na nĩ tũkenaga mũno makĩria rĩrĩa tũgũcemania athuri ũguo tũcemanĩtie, tũkamenyana, tũgekĩrana hinya na tũgakĩona wĩra wa Ngai no ũrathiĩ na mbere. Na twĩrirĩirie mũno makĩria gũthiaga makanitha nĩgetha tũmenyane na twĩkĩrane hinya nĩgetha tũhote kũgucĩrĩria athuri aingĩ o ũrĩa kũngĩhoteka. Mwathani agocwo. Mũkwenda mageithanie? Mũthuri wothe ũikarĩte thĩ nĩoke tũine hamwe, tũkire nĩ ũndũ wanyu, koguo mũke tũine rwĩmbo rũrũ nĩgetha tũrathimanĩrio hamwe. Mabuku-inĩ maitũ ma nyĩmbo 272 mũndũ wĩna rwĩmbo oke naruo, no nĩ tũgũprojectĩrwo harĩa igũrũ. Tony Jesu, oye matimona. Hello. Grace ndeke ĩmwe
athuri thutha wa kanitha mutigwo tugucemania haha niguo twaranirie na he kindu ndimwigire thaa 8 toguo mutigathi muno. Then ucio ungi athuri riria twari amwimuto riria twari Rio Gardens he undu twereire Ng'ang'a na Sunday Ng'ang'a niguo turenda ambie guthie cukuru tara niguo atwirite tugoka kumuikiriria niguo athie cukuru. Toguo athuri uria twaririe haria Rio Gardens riria twiriga guikara thi keheri mugoka mwihariirie no mwatigwo ni tugukiarania makiria niguo tukimenya uria tugagika Sunday. Thank you so much. Asante. Recho ni hinda riega ria gucokia ngatho na athuri muheane batha cia tithe. Twamugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani. Ithuĩ rĩu twĩ mbari ya Mũkuhĩ na Kamau, and in particular twarehe Rachel Wanjiko wa Ng'ang'a wĩra Mwathani nĩ thengio. Gwĩciria most of us nĩ mũĩ handũ harĩa oimĩte na nĩ mũramuona, nĩma nĩ tuonete guoko kwa Ngai. Ndĩtagwo Nyakĩo. Ndĩtagwo Derek Mũngai wa Ng'ang'a. Ndĩtagwo Brian Kamau wa Ng'ang'a. Ndĩtagwo Louis Nelson Ng'ethe wa Ng'ang'a. Ndĩtagwo Anne Wanjirũ wa Kamau. Wangũi wa Kamau. Hallelujah. And lastly, Rachel. Njĩtagwo Rachel. Mwathani agocwo kanitha. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ithuĩ tũkĩte gũcokia ngatho kwĩra Ngai nĩ wega. Tũkĩte o kũrehe wĩira nĩ atwĩkĩire maũndũ maingĩ na makĩria nĩ ũndũ wa kũhonia. O kuma rĩrĩa ndonire accident 2019 ĩkoretwo mĩaka 4 na nĩ tuonete guoko kwa Ngai. Ithuĩ tuoka tuo kũrehe wĩira kuga atĩ Ngai nĩ ahonanagia, Ngai witũ nĩ ekaga, Ngai witũ nĩ ekaga marĩa mũndũ atangĩhota. Ona nĩ Ngai woyanaga rĩngĩ na nikio twĩ haha gukorwo ndĩ muoyo muthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩama, ona gukorwo ndũgamĩte haha na magũrũ makwa merĩ nĩ tha nyingĩ mũno cia Ngai. Kuma rĩrĩa ndonire accident, Ngai witũ nĩ akoretwo hamwe na niĩ. Gukorwo ngĩthiĩ theater more than 20 times, ona gũthiĩ ICU maita 3 na Ngai akahotanĩra, akandeithia ndĩ mpisha. Ndathiĩ Coptic akĩhotanĩra, ngĩthiĩ India mĩeri 7, kwagĩa nduma akarehe ũtheri na akĩhotanĩra na njĩra yarĩ nene mũno. No na nginya thutha ũyũ no nyonete akĩnjĩkĩra manene
na nikio ndino camba ona muthenya wa muthe kumenya ati ona maria tumwirite na maria tuigite mbere yake no agwika ni undu nie Ngai wikaga. Koguo ni njokeirie Ngai ngatho ni undu wa kunjiguira tha na kuhonia na nigetha ndimutungate. Riria hau ni ngucokeria mutungatiri witu ngatho muno ni undu wa utungata wake munene. Atutungatite family itu ni kenetio ni utungata waku. No tungata wanyu ni unjikirite hinya ngaigua ngagia no camba wa guthie na mbere na timu yaku, na ni ngucokeria ona Reverend Tino ngatho uria urare mutungatiri witu before tondu kuma DNP sha ndathie Coptic ona mucie ni andungatite na timu yake na wendo munene muno na kwirutira kunene. Na ni ngucoka njokerie kanitha wa ACK St John Mwimuto ngatho inyuothe family ona arata itu ni undu ni twekire ona harambe cia citanyiheire ithatu na mugituteithia na mutianogire mugitutungata na indo cianyu ona ninge mahoya manyu maingi family itu ni nyihite na igacokia ngatho ni undu wa undu ucio. Na ni ngucokeria na family yakwa ngatho muthuri wakwa uria utari kuo muthi tondu ndekuiguaga wega na ciana citu Brian Louis na Derek ni mandungatite na no tungata wa goro muno. Na njokerie special thanks kwi my in-laws, my 2 sisters in law na my Muiru na ciana ciao tondu mandungatite makandungata nginya na ciana ciao. Mundu gukorwo bedridden for more than a year nyakona mabataro maingi na ni mandungatite mena wendo matekunoga. Ngai wa muoya murathime ari othe manoka mucie kunyomereria kuhoya nanie ona kundehera indo cianyu ngore ndingiona ciugo cia kumucokeria ngatho no Ngai wa muoyo aromurathima na mwike wega na tuturire Ngai uyu ni menyete wega ati Ngai niekaga ni tondu niona ndiuga ni kuhonio njuga ni kuriukio. Aria moe rugano rwakwa ni moe ati ndari hatikaini na Ngai witu ni atuikite wa kunjika wega. Mwathani aroco. Ninyonete uria aria othe makwihokete ningura magegania na tha ciaku thengio Ngai urotugira na ningurwaru ugiuka ngihonia thengio Ngai urotugira Thank you.
Reke itũhũrĩre Jesu rũhĩ tondũ nĩekaga maũndũ manene. Ũira ta ũyũ nĩ mwega na ngatho ta ici tondũ nĩ cia gũtuonia atĩ onawe wĩ hau Ngai no akũhũranĩre mbara na no ũtorie. Tondũ nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia nĩ muonete karũgendo karĩa Rachel athiĩte na nĩ atũtarĩria wega mũno mũno mũno. Kwoguo rĩ Ngai nĩ mũnene na nĩ ekaga maũndũ na nĩ akoragwo na ithuĩ ona tũngĩgerera kũndũ kũhana atĩa. Rĩu no aine auge ta ũrĩa mũini ũngĩ araugire atĩrĩrĩ, Ngai erire Jeremia nĩ niĩ ndagũthurire, nĩ njũĩ wĩ wakwa, ona mbere ya ũmbĩtwo nda-inĩ ya maitũguo, nĩ njũĩ wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa, nĩ ngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera, nĩ njũĩ wĩ wakwa. Arĩa mekũhota gũturia maru maturie maru nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho. Ngai mwene hinya wothe, hinya wothe nĩ waku ona ũhoti, nĩ tondũ ona ũhoro wa kũmba no waku, na kwoguo Mwathani gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũritũ mbere ya maitho maku, na nĩ ũtũringagĩra ciama nene ũũ atĩ bamĩrĩ no Ngai mokĩte haha kũraha ũhoro wa ciama ciaku. Nĩ tondũ ngoma nĩokĩte na mũiyũro wa maĩ kũhobanĩria Rachel, no Ngai mwene hinya wothe ũkĩmũgitĩra kuma mũtino-inĩ. Nĩ tũĩ kũrĩ aingĩ managĩa mĩtino ta ĩyo na magakua o hau hau, no Jehova Ngai guoko gwaku nĩ kwarĩ ho, na nĩkĩo Mwathani ũyũ ndakuire. Na rĩu ningĩ ona rũgendo rũrĩa agerete nĩ rũgendo rũritũ ma, nĩ tondũ mahĩndĩ make nĩ moinangĩkire, ona nyama ciake igĩtihangio mũno. Na rĩu Ngai mwene hinya wothe harĩa hatarĩ kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũcoketie kĩĩrĩgĩrĩro. Tũragũcokeria ngatho Ngai tũnyitanĩire na nyũmba ĩno, tũnyitanĩire na Rachel, nĩ tondũ nĩokĩte gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ rũgendo rũu Mwathani tiga ũrarĩ ho nĩ angĩaremirwo, tiga ũrarĩ ho Ngai ona nĩ angĩathirire biũ. Mwathani ũgatwarana nake thĩinĩ wa ICU, ũgatwarana nake thĩinĩ wa operations ciothe iria ekĩtwo, ũgatwarana nake ona thĩinĩ wa bũrũri wa kũraya, ũgatwarana nake gĩtanda-inĩ gĩake kĩa mũciĩ, ũgacokia kĩĩrĩgĩrĩro Ngai kũrĩa gũtarĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Mwathani okĩte rĩu gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ nĩwe wĩkĩte mawĩko maya, okĩte o hamwe na nyũmba ĩno Ngai, aya mokĩte nao magaturia maru haha Ngai, mokĩte gũkuga tiga nĩwe nĩ mangĩahotirwo. Jehova Ngai ũroamũkĩra ngatho ici, wamũkĩra ngatho ici Ngai ciumĩte ngoro ciao thĩinĩ, ona iruta rĩrĩ mararuta Ngai makiugaga nĩ wega, twahoya Mwathani ũrĩa amũkĩre nĩgetha rĩgũkinyĩre Ngai na ũthiĩ na mbere kũmarathima. Na rĩu Mwathani twahoya atĩ guoko gwaku gũthiĩ na mbere gũtũũra kũrĩ igũrũ rĩa Rachel, gũthiĩ na mbere gũtũũra kũrĩ igũrũ rĩa nyũmba ĩno, ona mũthuri wake ũcio uga mũciĩ mũrwaru, Mwathani mũhutie no mũhonie, nĩ tondũ ũrĩ ona hinya wa kũhonania, ndũnyihanyihĩirwo nĩ hinya Ngai. Ona ithuothe twĩ gũkũ tũhonie Mwathani, no tũririkanie atĩ nĩ wĩkaga manene nĩgetha tũkwĩhokage o hĩndĩ ciothe. We nĩwe watũmbire na ithuĩ tũrĩ aku, na mĩtũrĩre itũ ĩ moko-inĩ maku, tũteithie gũkũmenya na gũkwenda. Na twahoya ũguo Ngai tũkĩmenyaga nĩ ũratũigua na nĩ ũramũkĩra ngatho ici, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia, amen. Kũngĩkorwo kũrĩ na angĩ mekũu megũkĩendaga gũcokia ngatho hamwe na Rachel, no makĩheo kanya kau nao nĩgetha macokie ngatho icio, aya makĩrũgama.
no murugame. Nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa, ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera, nĩ njũĩ wĩ wakwa. Nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa, ona rĩrĩa ũragerera thĩinĩ ũragerera, nĩ njũĩ wĩ wakwa. Nĩ niĩ ngũthiĩ mbere yaku rĩu ndũkae kũmaka, nĩ njũĩ wĩ wakwa. Kiunangaga ihingo ciothe na njaraganie irĩma, nĩ njũĩ wĩ wakwa. Nĩnyũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa, ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera, nĩ njũĩ wĩ wakwa. Nĩnyũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa, ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera, nĩ njũĩ wĩ wakwa. Alo ici twacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa cia manene ũrotũro kumagio nĩ ũndũ waru waku amũkĩra mũkĩra icio moni-inĩ wakwa wĩ mwega wĩ mwega nĩguo ũmũthĩ na rũciũ ngatho ici twacitũma Ngai tũhũrĩre Ngai rũhĩ nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ atwĩkĩte wega. Tũheo chorus nĩ kwaya nĩgetha arĩa marĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 marehe. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani, kana mĩanga Jesũ nĩatereire rĩrĩa tũkagetha, tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ, ona kũrĩ matu kana mbĩo. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira, tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Ngai mwene hinya wothe nĩ twambararia gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 kĩrehetwo nĩ ndungata ici ciaku Mwathani, mokĩte haha tondũ nĩ metĩkĩtie kiugo gĩaku, nĩ tondũ kiugo gĩaku Mwathani gĩkaga maũndũ manene, na warĩtie na kiugo kĩu gĩaku Ngai ũkauga atĩ kĩrĩa twakũhe tũgũcokerie gĩcunjĩ gĩa 10. Kĩmarathime rĩu Ngai na irathimo ciaku cia igũrũ, kĩmakinyĩrie Mwathani irathimo ciothe iria wĩrĩire arĩa maiguaga mũgambo waku na magagwathĩkĩra. Mwathani makinyĩrĩrie, ningĩ Mwathani magitĩre na ũgitĩri waku mũnene, nĩgetha matikanakinyĩrĩrwo nĩ mĩtino o yothe ona kana indo ciao kũhurunjwo. Mwathani twacirigicĩria na thakame yaku, nĩgetha Mwathani thakame ĩyo yaragie maũndũ ma ũgitĩri ona maũndũ manene ma wonjorithia na gũciarana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩamũkĩre rĩu indo ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndiĩ kana kwĩ mũndũ wĩna birthday kana anniversary. Birthday,
Karibu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. May you live many more. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Jehova Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ wega nĩ ũndũ wa kũrathima ndungata ici ciaku Mwathani, makarĩkia mwaka makambĩrĩria ũngĩ. Na rĩu mokĩte haha nĩ ũndũ wa kũririkana mũthenya ũrĩa maciarirwo, mũthenya ũrĩa mokire thĩ ĩno, mũthenya wa bata mũno Ngai, nĩ tondũ wa magitĩrire menda-inĩ ya nyina na makiuma marĩ agima, na rĩu nowe ũmatũirie Ngai na nĩ ũmahete mĩaka mĩingĩ. Rĩu magĩ-celebrate mũthenya ũyũ Mwathani, twahoya ũmahe gĩkeno, twahoya ũmahe thayũ, twahoya na mwaka ũngĩ ũrĩa mambĩrĩria Ngai maroũtonya mena gĩkeno kĩingĩ, no magitagĩre na ũgitĩri waku mũnene, no maheage thayũ na wagĩrĩru wa maũndũ mothe mao. Na twahoya Mwathani atĩ hĩndĩ ciothe toguo maragũcokeria ngatho o mũthenya wa mwaka ũcio ũngĩ Ngai, Mwathani maririkanagie gũgũcokeria ngatho, nawe Mwathani ũmagitagĩre kuma kwĩ ũru wothe wa ngoma, ona ningĩ Mwathani ũtũmage maũndũ mao mothe magagĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Amen. Tabe. Ngũkũhe ndagĩka igĩrĩ ũririkanie kanitha twĩna wĩra mũthenya wa Sunday, tondũ ndaigua Maina era athuri, rĩu ũka wĩre andũ othe ũmaririkanie. Na Tabe arĩkia, ithe wa Wambui nawe nĩ ngũkũhe ndagĩka igĩrĩ ũgwete 1 or 2. Baba Wambui. Nĩ tũgateithia ng'ang'a mũthenya wa Sunday. Nĩ kĩrone tũgĩkiuga nĩ tũkamũnyitĩrĩra mũndũ agoka na kĩndũ kĩrĩa Ngai akamũteithia nakĩo, tondũ nĩ ndagwetire ngiuga nĩ twanathomithia aingĩ mũno gũkũ, na nĩ tuoragia atĩrĩrĩ, kaĩ andũ a gũkũ gwitũ materutagĩra gũthoma, tũthomithie witũ na tũigue wega. Rĩu ng'ang'a tondũ nĩ aronire cukuru na nĩ aingĩ mũno ma-applyaga na mationaga, na ng'ang'a Ngai nĩ aramũteithirie nĩ aronire. Tũkamũnyitĩrĩra wega Sunday, Ngai witũ amũteithie nĩgetha ng'ang'a ahote gũthoma atarĩ na thĩna ona ũmwe. Tũmũnyitĩrĩre tondũ nĩ witũ, gaka nĩ gaitũ ga gwĩciarĩra nĩguo tũigire na nĩguo tũigire Sunday. Tũkamũnyitĩrĩra wothe Ngai agatũteithia nĩguo Kristiano. Ngai amũteithie tũgĩũka Sunday na tũgoka twĩharĩirie wega. God bless you all. Ona ageni aitũ acio matũcereire ũmũthĩ, mũgoka mũtũnyitĩrĩre nĩgetha mwana ũyũ witũ athome. Nĩguo asante sana. Thank you. Yeah, God is good and all the time. Andũ akĩahuria na kĩbĩcĩku njĩtagwo Ng'ang'a wa Mbuthia, gakĩbatithio David. Akristiano ndarũgama nĩ ũndũ nyũmba ĩno ĩ haha thutha, tũmĩta annex, no nĩ administrative
kana administration block mutungatiri thengio muno kuhe kanya gaka gigwete uria tukirorete na kuria turorete na kuria tumite kunene muno mutungatiri riria okire nyumba ĩyo nĩamirorire na nĩtwagicorete twagĩkĩra nginya obici yake no ti obici rĩu angĩakĩingĩrire ahote ona gũkĩmove kaku ũrĩa twagĩkire amũra kĩama kĩa development project ya mbere ĩrĩa tuoire nĩyo ya gũkĩrora rĩa kerĩ nyumba ĩno ĩ haha na tukigĩa na architecture wa gũtũcorera kwĩna BQ Bill of Quantity na kwĩna structural engineer acio othe nĩ tũgĩthiĩte through mũcemanio wa ira ũrarĩ wa gatatũ ka wa kana ũrĩa tũragĩcemanĩtie twĩ development twahĩtũkia nyũmba ĩyo nĩ yakĩrĩ na tũndũ tũingĩ twakĩroraga twambire tũkĩrora twĩ PCC twĩ development tukiona kuria tugucenjia na tugĩcenjia twacenjia nĩ tũretire arũgamĩrĩri othe a zone nĩ twakĩmĩtĩkĩrire twĩ PCC ka twĩ development tũragĩta atongoria othe a zone nao marakiuga kĩrĩa mangĩenda gũcenjia na tũragĩcenjia rĩu koguo the final draft nĩyo twĩ nayo na rĩu nĩyo ndĩramũhe ũhoro wayo ĩyo ngwĩciria nĩ ground floor ground ĩyo nĩ ũingĩre ũcio mũrona ũguo ndĩrona hena lobby ũkũingĩrĩra haha rĩu twĩ haha thutha nĩho ĩkĩrĩ waingĩra ũgũkora stairs harĩa mbere ũgakĩambata na stairs ũgagĩthiĩ first floor ũtanagĩthiĩ mwena wa ũmotho kwĩna cioro cia gent na cia ladies hau mbere niho tũgĩkĩrĩte kitchen no itigĩkuhanĩrĩirie tondũ hena ka corridor kitchen tũgekĩra hau tũgacoka rĩu tũkagĩa na stairs wambate kũu igũrũ wandi ĩno angĩkorwo nĩ ground floor nĩeka atĩ kaba ingĩũkire na thimũ yakwa ground floor warora mwena wa right nĩkuo gũkora waiting room kana waiting bay obici ya secretary nĩ hau hangĩ nĩ bandi wengĩ ũcoke rĩu ũkĩingĩre kwa mũtungatĩri ũguo kwa mũtungatĩri nĩ ũrĩkoraga secretary na nĩ ũrĩkoraga nĩ mũrĩgĩetagĩrĩra tũgũkĩiga itĩ iria ciagĩrĩire na gwa secretary na kwa mũtungatĩri wakĩingĩra kwa mũtungatĩri nakuo kwĩna nĩtwĩkĩrĩte kĩoro mũtungatĩri nĩtũgwĩkĩrĩire kũndũ rĩgĩthambaga waima kũrĩa tũragĩta wathiĩ gũkĩhunjĩria andũ pastro wakĩnoga ũgagĩthamba ũtanainũka rĩu kũu nĩkuo obici ya mũtungatĩri tũkĩambate kũu igũrũ first floor ĩkĩre wengĩ coro ũgũthiĩ ũgũrĩa ũthire hena lobby hau ũingĩre cioro hena upstairs stairs hau rĩu ĩyo ndĩgũkorwo ĩ kitchen kitchen nĩ ngũmwĩrĩte ĩ hau rĩu ĩyo nĩ yatiga gũtuĩka kitchen yatuĩka thito twĩ floor ĩngĩ ũgacoka na gũkũ wacoka na gũkũ ĩyo yothe tũramĩta nĩ boardroom ndiramĩona wega nĩ conference room nĩ conference ĩyo yothe rĩu nĩ conference na nĩ church ya teen hĩndĩ ĩrĩa Warira arekereria ciana ici cia Sunday school
gwĩ ciana cirorĩra hau gatagatĩ mũtungatĩri ũka nĩ akĩmenyire he ciana ciũragĩra hau gatagatĩ-inĩ cia mĩaka ngũ cia 11 matigũka gũkũ English service matigũcoka kũrĩa acio rĩu nĩo maratapwo nĩ mũtungatĩri ka kũnyitwo matwarwo gũkũ igũrũ mahunjagĩrio kũu nĩ kakuo kanitha wao wĩna maũndũ mothe wakĩrĩka nĩ tũgĩcera mũkĩone ũrĩa kũhana tũthi hau hangĩ no twambatĩte tũthi second floor nayo neo ndĩrĩ na robe tondũ robe ũkũmĩoera na rĩu ndũkũingĩrĩra haha ĩno rĩu first floor ndũkũingĩrĩra ũrĩa twaingĩra tondũ ũkũingĩra na stairs wambate kũu igũrũ waingĩra kũu igũrũ nĩkuo kwĩna robe nĩ harĩa corridor nĩ ta handũ ũngĩkĩingĩra tondũ rĩu kũu nĩkuo gũkora corridor twĩna haha nja igũrũ nĩ tũgũkorwo na corridor handũ mũngĩkĩhurũka ũtanambata kũrĩa igũrũ ĩu ĩyo second floor nĩyo ndĩraheana ũhoro wayo kwĩna cioro kwĩna thitoo ĩngĩ kwĩna stairs ya kwambata kũu igũrũ neno tiyo ĩyo nĩyo ngwarĩtie ũhoro wayo ũkĩre wengĩ gwĩciria he tũhĩtũkire ya kerĩ nĩyo ĩna ũhoro wa computer na ĩrĩa ndĩreciria nĩyo second floor na ndiũ kana nĩ thimũ gũkĩgĩra tondũ gwĩciria first floor nĩyo yuma na twĩna computer workstation ya computer na twĩna library maũndũ ta macio rĩu ĩno tũraria ũhoro wayo twĩna vestry nĩ kuma harĩa tũcemanagie kũu twĩna boardroom ĩngĩhũndia andũ ta 35 kũu nĩkuo twĩcemanagĩria waima hau hena waiting ya ĩyo nayo ndehere ĩrĩa ndĩrenda ĩyo nĩ second floor gĩtũkĩambate kũrĩa igũrũ tũkũgita ũrĩa kũgitagwo twagita twĩna kĩndũ tũreta terraces kana terrace terrace ĩkoragwo nĩ kũgita mũkũgita ta nyũmba ũrĩa mũkĩgita mũkatwara akombori kũrĩa kwanĩka nguo kũu gwa kwanĩka nguo nĩguo tũroiga no tũgĩe na canopies canopy nĩ ta tents twĩkĩre games kũu ciothe no tũgĩe na pool games no tũgĩe na table tennis no tũgĩe na chess no tũgĩe na draft no tũgĩe na mathako macio mothe metagwo indoors makoragwo kũu igũrũ ciana nĩcio tũragitĩra handũ ha gũikara mũciĩ maũndũ marĩa magĩkoragwo namo magokaga gũkũ ona ithuĩ nĩ tũrĩũkaga jogging na kĩ gĩothe maũndũ macio mothe megũkorwo kũu na twakĩgita harĩa igũrũ tũkĩgita tũgĩe na matangi tũkĩige hau igũrũ no hau gatagatĩ nĩho tũroiga nĩ hekũgĩa na entrance wandĩ ĩno ĩkorwo na terrace ĩno ĩkorwo na terrace rĩu hau nĩho tũrĩkoragwo na mathako maũndũ macio mothe tũrakiuga na nĩ twarĩkania neyo ũrĩa ingĩkiuga nĩ atĩ nyũmba ĩyo mũrona yakwo haha nĩ tũgĩcokanĩirie nĩ maũndũ maingĩ mũno gũikara mĩcemanio ĩna ti mĩhũthũ koguo nĩ tũcirĩte tondũ wa mbere tũtiendaga nyũmba ĩyo ĩhinge kanitha tuonagia tarĩ nyũmba cia gũkombora ũrĩa tũgwĩka rĩu ĩyo nyũmba ĩho maũndũ maingĩ nĩ mekwehera kinya kũrĩa house akiugaga makinya nĩ pillars ici tũkĩambaga nĩ ikwenjwo ingĩ na dimension ĩcenjie tondũ mahiga macio meho tũgwĩkĩra mahiga maya ma kanitha atĩ wĩna kũrĩa na tũgwĩkĩra mũtharaba rĩu gũkorwo ĩ part ya kanitha
wina kuria uri ona atari kanitha na niguo uhoro gwika ati gikaru ndiukae guku kanitha uyu ngiguthiururuka nio macuhirie mahiga macio gikaru ndari guku mahiga macuhitio ni andu mari na wendo na mamenyaga uria mareka na mari na bata wa kanitha wao na gikaru ni warugamirire na niwe wagitongoragia uhoro wa kiria riu ndiramwirira wira ndakiri kuo tondu wira ni gukioneka tondu tu bandire ya bara na bandire ingi no nginyagia twacuhie mahiga uguo macio ma ndarugo ni mekwehera he mundu tanaigua uhoro hana uguo riu gwita mutungatiri kwi kindu twitaga projection andu ni mekaga budgeting na mbeca iria tugwika ati ni ukimwira na uria ikuoneka uria twihariirie nitugicirite akimuiguithie uria muwite maitemi riu. Thank you David ni undu wa gutariria wega ni mwanyita wega uhoro wa mwaka ucio ni tondu mwaka uyu niturakienda ututeithie na nitwanyita ati ground 4 twina ofisi ya vika na secretary na haria murietagirira na riko haria mungirugirwo gacai mwathie kwa vika akakimuhe gacai na second floor, first floor nayo tukorwo twina computer college na boardroom na onayo iri ona handu twina turumu tungitwo library koguo tugukorwo na library na second floor niguo twina kanitha tweherie kanitha uria wi haria wa hama tutware iguru na iguru biu twenda mazoezi tugathie kuu kuria rufu-ini ndeto ni ataririo wega koguo ndigũcokera no uria ndenda kuhutia uguo riu tondu mwaka uyu ni witu tureciria mweri wa November Sunday ya keri ya November tungiuka guku ithuothe turehe effort citu ithuothe tumbanire mwaka uyu tuhetwo BQ ya 12 million kurikia mwaka ucio wothe tugakiuga November ri tungihota gucitinania na nuthu tuigirire haha milioni cigana 6 twaigirira milioni 6 haha mwaka ucio ni uguthira nigetha tutigio riu na next year twicirie uhoro wa finishing na maundu ma thiini na kini twi makome maingi muno riu next year tuke to complete that building nigetha tutige guikara ho muno tumagare tuthie maundu-ini maingi ni ndakorire mwina cioneki nene muno cia gwika maundu mangi manene nigetha tumatwarithie riu development committee othe ni ageni muthenya ucio wa November 12 na athuri a kanitha ona othe ni ageni muthenya ucio ona nie ona me haha mbere ithuothe turi ageni na ni twiranite ari uria ukarehe mbeca nini muno ni 40,000 ageni na tukauga ithuothe tura target o mugeni oke na 100,000 rikite atia rirungi uguo tugacoka tukauga tucarie ageni angi moke nigetha nao maturehere mundu 100,000 no rio kubota turehere milioni kana turehere 500 kana 2 no rio kurehe 10 tutigacirega 10,000 Bwana asifiwe riu tugakiurania na ithuĩ turi a Kristiano ri ndetwe o ri tugatumekinyanire na njira ihana atia mwaka ukiambiriria tweranire atiriri o zoni ni kurehe milioni iyo ndetiguo tweranire mwaka ukiambiriria
na tukiuga tukarikia Novemba niguo tugaturanira ciothe iria turutite na iria tukarehe Novemba tuturanire o zone ikinye milioni iyo imwe. Kwoguo ri inyue mwe zone murarutite 300,000 murathi gucaria maigana, inyue murarutite 400 ni kuri andu marakinyitie 400 murathi gucaria cigana. Kwoguo riu twana twarikia na harambe ya ng'ang'a Sunday, kuma riu Sunday engi twambie guthie tugathie hara tuthiaga nigetha twitwire mbeca cigana tucarie ageni o kuu zone-ini, tumagare ageni aria tutaracaritie aria turari na zone ningi turehe tucaria murimo a Rwanda, Uganda, a Kenya, a Meru, aku othe moke milioni 3 tuigirire handu hariku. Riu zone iria gakinya milioni no to iria gakinya twaugire wona twatara mbeca cia zone aria magakorwo o uria mugakorwo mwikite noguo mugathie gu celebrate ti tugwire uguo kwoguo Ngai atuteithie no igua house aranje koguo house kwoguo ndona ya house zone tariwe gukorwo overtakete ici ingi. Kwoguo Ngai atuteithie tunyitanire horo cio na tuhoere na tondu akurire mwena ritwa ria Macedonia guku ni muwi Macedonia mekaga atia na ngikora mwina vision ya Macedonia ki. Kwoguo riu njetereire kuona the spirit of tondu the spirit ya Macedonia ti guteta ti kuga anga tutikota ni guka tukiinagira mbia tukiicu ikuite na maratathi ni uria itangiiganira mihuko tondu spirit ya Macedonia ni uhoro wa kuheana na ni njui Ngai ni eguturathima na ni egutwika maundu manene. Ni ndari uria wothe ukwendaga waria wega pio ni maigua na haria hangi ingikigweta ni ati ageni ni twitite ni tumwiteire ageni na mutungatiri ni egugithie itura riri riothe na ni athiite riu uria ingikimwira mutikamuhingiririe andu aingi ndamoi tondu ni hindi aragiukire mumwe okam na ageni acio twitite ena marua arathia agitigaga tafadhali mumwe okam na ithuothe tukiri ageni Novemba mbeca icio ni nyinyi gweteka milioni 6. Thank you ithe waku ni tondu wa gututariria wega. Rekei tuheo notices Murega kanitha. Bwana asifiwe. Tukenete ni undu wa kumuona muthenya wa umuthi ona ni undu wa gukiririria kwanyu handu-ini ha mutungatiri na thuri a kanitha muigue ni tumwamukirite na tugakenio ni inywe makiria ni tungihoya ageni aria matucereire mwitikire kurugama na iguru nigetha tumwamukire uria twamukagira ageni guku gwitu. Ageni a kama, ageni a yuthi, ukirai na iguru. Kanitha tumahurire ruhi rwega.
Ngai angĩkamũhe kamweke kangĩ mũgoka gũthoma na ithuĩ tondũ nĩ twendete ageni. Njĩtagwo Warira wa Wambui. Twĩna mũgeni kũrĩa igũrũ kwaya thĩ. Ĩyo nawe nĩ twakũnyita ũgeni na pole tondũ thank you. Ngugaga njĩtagwo Warira wa Wambui na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Maũndũ marĩa twĩnamo matariĩ ta ũũ: service ya Jumaine One Hour with God kuma thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, na inyuothe mũrĩa anyite ũgeni. Senior citizen mũkũririkanio kũrĩa mũgathoma, koguo mũtongoria wanyu nĩ ekũmũmenyithia. Na watumia othe mũgathoma mũthenya wa Jumatano kwa Ndung'u wa Kinyanjui, na nĩ mũrahoyo nĩ ciarĩndĩ mwĩtĩkĩre gũtithia hanini thutha wa service. Torĩa tũkwĩrĩtwo kama ya dinarĩ ĩgũkũ, na athuri othe nĩ mũramenyithio mũtigwo hanini thutha wa service. Nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ũhoro ũcio, ithe wa Wambui na mũtungatĩri matũmenyithia onacio ciana nĩ ciĩharĩirie, na koguo mũthenya wa ciana nĩ Oktoba mweri 15, na nĩ tũgũmbĩrĩirie kwĩharĩria nĩgetha ona ithuĩ tũnyitanĩre na project ĩyo ya kanitha. Na ndĩmũcokerie ngatho mũno aciari nĩ ũrĩa mũkoretwo mũnyitĩrĩire gĩkundi gĩa Sunday School. Grace Wanjirũ wa Muigai nĩ atwĩtĩire retirement yake kiumia kĩa mweri 10 kũrĩa kanitha-inĩ wa Kĩahuria kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Reverend Paul Tino Mpishi Vika na Area Dean wa Limuru nĩ atwĩtĩire gũikarĩrio gĩtĩ gwake ta Area Dean kiumia mweri 10 mweri wa 9 kũrĩa kanitha-inĩ wa ACK St Andrews Limuru kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Nĩ aratũmenyithia atĩ ngari yake nĩ yaiyirwo mweri 30 wa Mũgwanja, na rĩrĩa yonekanire kũrĩa Mai Mahiũ ĩthũkangĩtio ũndũ ĩtangĩcoka gũthiĩ rĩngĩ. Koguo nĩ aratũmenyithia gĩcunjĩ kĩrĩa akona hĩndĩ ĩyo agĩikarĩrio gĩtĩ nĩ gĩkamũteithĩrĩria kũgũra ngari nĩ ũndũ wa ũtungata wake. Ngai wa muoyo amũrathime. Twĩna thengio mũhunjia witũ, ndĩrerwo senior mũgathoma rũciũ, mũgathoma mũthenya wa Jumatano kũu kwa mũgathoma rũciũ kũu kwa Wagaca kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Twĩna kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, ithuĩ family ya Julius Wagaca Mbũgua kana Dinocel nĩ tũramũmenyithia gĩkuũ gĩake. Mathiko magakorwo kuo mũthenya wa Jumaine gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya gwake kũrĩa mũciĩ kwambĩrĩria thaa 8. Na andũ a mũciĩ na arata maracemania gwake kwambĩrĩria thaa 11 nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Twĩna kĩmenyithia kĩngĩ, ithuĩ family ya Joyfrey Kĩnyua nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Joyfrey Kĩnyua Gacerũ. Nĩ tũramũria na gĩtĩo kũnyitanĩra na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya gwitũ ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 9. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine mweri 29, na service igakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Stephen Gathiga. Gĩthomo gĩa atumia nĩ mũthenya wa rũciũ kwambĩrĩria thaa 8. Ngai amũrathime mũkĩharĩria gũka handũ-inĩ ha family nĩ Samuel Gĩtaũ. Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you. Reka tu appreciate Warira nĩ tondũ wa gũtũhe notices wega nĩgetha tũnogoke, nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũkũrũgama tũine rwĩmbo 210 na noruo tũkũrehe mũhothi wa kwĩyendera naruo 210
kwahoteka atĩa niĩ ng'unĩke. Kanitha reke itũrũgame na tũharĩrĩrie mũhothi. Kwahoteka atĩa niĩ ngunĩke, nyende thakame ĩyo ya Jesũ, nĩ akwĩrĩire hau mũtĩ-inĩ, nĩgetha ngagaĩrwo muoyo, nĩngegagio nĩ wendo ũcio, atĩ Jesũ nĩ akwĩrĩire, nĩngegagio nĩ wendo ũcio, atĩ Jesũ nĩ akwĩrĩire. indo ciothe njega mwathani ciumaga kũrĩ we. Twakũgatha mwathani ũndũ wa indo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku ithi wĩra-inĩ waku. Mwathani ithe witũ ĩtĩkĩra gũcirathima, ona arĩa maruta wĩtĩkĩre kũmaririka na kũmarathima na njĩra ya mwanya. Arĩa matanona gĩa kũheana mwathani umahe wĩra wa kũruta, nĩgetha makĩũka nyũmba-inĩ yaku mona gĩa gũcokia ngatho. Twakĩrekeria moko-inĩ maku mwathani wĩtĩkĩre gũtwĩka wega na tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku, ũtũrathime tondũ wa Jesu Kristo mwathani witũ twakũhoya. Amen. Tara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, wone ũrĩa Ngai agwĩkĩte. Tara ciothe kĩmwe gwa kĩmwe, nĩũkũgegio nĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩte. Amen.
Tukae. Ngai mwene hinya wothe nĩ wega nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku gĩtũũraga muoyo. Na kiugo gĩaku Mwathani kĩnene na kĩaragia maũndũ manene magekĩka. Na koguo Mwathani tũgũcokeria ngatho ihinda rĩrĩ tondũ wĩ haha hamwe na ithuĩ na nĩ tũkwenda ũtwarĩrie na ũtwarĩre na ũtheri waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Nĩ ũndũ twĩna ageni na nĩ aingĩ, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Jane Wairimũ wa Njoroge. Ũmũthĩ nĩ njũkire na ciana ciakwa na ndiramenya harĩa irĩ. He ũmwe ũkai haha. Nĩ wega ciana cia mũtungatĩri ikamenyeka. Acio nĩo andũ aitũ arĩa Ngai atũhete. O maroneka ta mokĩra toro. Ũcio mũnene nĩ mũmũĩ. Ndaigua ĩyo ti andũ othe. Wĩgwete Vivian. Wĩgwete rĩtwa ũcio nĩwe mũkũrũ. Vivian Nyambura. Ũcio nĩwe mũirĩtu witũ ũrĩa mũkũrũ. Na waya nĩ mahatha. Vivian na Jerry na Mbũgua. Praise the Lord. Nĩtuonete Ngai e mwega na twĩna kangĩ kanini Ngai aratũheire. Nako karetwo Lael. Rĩu kau gatinoka. Yei mũikare thĩ. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Na nĩ ndĩmwenda mũno Jesu nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Tondũ nĩ anjiguĩrĩire tha, akanyenda akanginyĩria ũtugi wake. Ndĩ haha ndĩ nĩ ũndũ wa hinya wa Mwathani. Na kwoguo ndiroya ũndũ ũcio wĩ wa kawaida atĩ no gũkĩra njũkĩraga ngoka gũtungata ngeka maũndũ makwa ma mũciĩ ngathiĩ kũna na kũna. Nĩ Mwathani ũnjiguĩrĩire tha. Na so I praise his holy name. Thank you muno nĩ ũndũ wa thuri gũka. Nĩ tũrakena tũkĩmuona. Mũgetĩkĩra gũka gũtũhumbĩra riri gũkũ gwitũ. Ngai aromũrathima mũno. We really appreciate your presence. Na tũrauga thuri mokĩre magĩe na hinya mũingĩ mũno mũno tondũ kanitha wĩna thuri aingĩ nĩ ũrĩ riri mũingĩ mũno. Ithe mũtirona gwĩ gũthaka. Tarĩu haha haroneka haiyũrĩte wega. Kũrĩa kũroneka kwĩna mathenya. Kwoguo athuri mangĩũka othe atumia aya haha no hathakare mũno. Praise the Lord. Kwoguo tũkahoyagĩra athuri na tũkamanyitĩrĩra nĩ ũndũ wa ũtungata wao. Ngai agathiĩ akĩmekaga wega. Twĩna theme ĩrĩa ĩratũtongoria rĩu mweri ũyũ na thĩinĩ wa 3 John mũhari wa kerĩ. Na theme ĩyo ĩrauga atĩrĩrĩ, own wholesome health and soul refreshment. Na nĩ kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũũria rĩu rĩ, ndorereire ũhoro wa health yaku rĩ, ndĩrakũũria atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda kũhona? Nĩ ũkwenda kũhona? Kanjũrĩria ũcio mũnene, nĩ ũkwenda kũhona? Arauga atĩ ndaĩ tũndũ tũngĩ arakwĩra tiga nĩ hanini nĩ ingĩahonire tene. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda kũhona? Bwana asifiwe. Tũikaraga mũtũrĩre wĩna mũrimũ kana mũtũrĩre mũrwaru. Na nĩkĩo ũrona tũkĩhanga rĩmwe tũkahanga tũgĩcaria mandagĩtarĩ, tũkahanga tũgĩcaria mbeca, tũkahanga tũgĩcaria mũthuri kana mũtumia kana mwana kana mĩgũnda
kana manyũmba manene kana ngari kana kiria kingi to tukorwo tugiciria atiriri wona twagĩa kĩndũ kĩu rĩ nĩ tũkũhona ngoro nĩ tũkũgĩa thayũ nĩ tũkũgĩa gĩkeno. Nĩ ndahenania na rĩu rĩ he mathĩna mamwe tũkoragwo tũrwarĩte tũkoragwo tũkĩũria atĩrĩrĩ narĩ korwo Ngai aringa kĩama narĩ korwo no kĩũndũ no gĩkĩke nĩgetha ngoro yakwa ĩkene. Ndĩracaria rwĩmbo rũu ngoro yakwa ĩkene ndũgĩũke ndũgĩũke Jesũ ndũgĩũke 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 Jesũ ndũgĩũke ngoro yakwa ngoro yakwa ĩkene kana hangĩ tũkauga ngoro yakwa ĩhone. Praise the Lord. Nĩ tondũ tũikaraga mũtũrĩre mũrwaru na wĩna mathĩna maingĩ mũno. Na ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ mathĩna mamwe rĩ nĩ tũmoĩ mathĩna marĩa twĩ namo na ona andũ arĩa matũrigicĩirie rĩ nĩ mamoĩ na no wonder ona nĩkĩo maragia ũhoro witũ. Ũyũ arĩirwo nĩ kĩna ũyũ mbarĩ ciao ihana ũũ nĩ cia kũrĩo nĩ ndutu ũyũ gwathire ona nona nĩkĩo mathĩna maya mekĩkĩte maikarĩte ũguo maikarĩte. Na ithuĩ ona ithuĩ nĩ tũĩ mathĩna marĩa twĩ namo na nĩkĩo tũikaraga tũrwarĩte tũkiugaga atĩrĩrĩ tiga nĩ mũtumia wakwa ahana ũguo ahana nekaga o wekaga rĩ ndingĩkoragwo hana ũguo hana nĩ ingĩkoragwo mũkenu. Na koguo rĩ anamwe athuri rĩ akamũhũra mateke na ngundi ageka atĩa akamũingata tondũ ũyũ nĩwe thĩna kĩ ũyũ nĩwe thĩna waku ũyũ. Nake ũngĩ akauga tiga nĩ mũthuri ũyũ wakwa ũyũ hana anjĩkire aikũrũkire akĩambata akĩnjĩkona na nĩ maũndũ maingĩ mũno twaragia ndikwenda kũmaria haha ndingĩrĩ ũguo hana ingĩrĩ mũkenu tondũ na ciana ciakwa nĩ ingĩthomete na ciathoma ndĩ mũkenu. Akona ona ti mwega mathĩna makwa nĩ mũthuri ũrĩkũ ũyũ akoya mĩrigo yake ageka atĩa athiĩ rĩ ageciria atĩrĩrĩ kũu ndathiĩ rĩ nĩ ngũkena tondũ nĩ ndeherera thĩna wakwa agathiĩ akocaria gũkena gũkaga ageka atĩa tondũ aracaria o ũrĩa kĩũndũ kĩngĩkĩka ngoro yake ĩke atĩa ngoro yake ĩhone ngoro yake ĩkene. Mathĩna mangĩ onamo rĩ tũtimenyaga twaingĩrire thĩinĩ wamo na njĩra ĩhana atĩa. Tũtimenyaga njohi yatonyire gwitũ atĩa ona ndawa ciatonyire gwitũ atĩa. Tũtimenyaga twekorire kĩũndũ-inĩ gĩkĩ na njĩra ĩhana atĩa kana nĩ kũrogwo twarogirwo kana nĩ gũthiĩrwo twathiĩrĩirwo Mombatha kana nĩ maitũ watonyete thĩinĩ wogo kana nĩkĩ tũtimenyaga no nĩ twekorire twĩ thĩinĩ wa thĩna. Ona wanjia biacara ndĩngĩkinya harĩa ũtahingĩte ona wandĩkwo wĩra ndũngĩthiũrũrũka mwaka ũmwe ũtekĩte atĩa ũtavutĩtwo. Ndũĩ mathĩna maku mũrimũ ũyũ waku waumire kũ. Mau nĩ maũndũ marĩa tũrauga atĩrĩrĩ nĩ blind spot you don't know ndũmenyaga kaĩ gwathire atĩa ona rĩmwe nĩkĩ gĩathire na mbere nĩkĩ gwekĩkire na nĩkĩo nginya arutwo maroria Jesũ nĩkĩ gwathire na mbere mũndũ ũyũ agĩciarwo mũtumumu nĩkĩ gĩathire na mbere nĩkĩ gĩathire na mbere ndingĩona mũthuri nĩkĩ gĩathire na mbere ndigĩaga ciana nĩkĩ gĩathire na mbere o mũtumia ũrĩa ndoya akora nĩkĩ gĩathire na mbere ũrĩa ndahikia agakua nĩkĩ gĩathire na mbere what happens
ya mbeca igathie itirugama muhuko wira wakwa ni guikia M-Pesa mbeca igikinya muhuko guo ona andu othe ara mena mathina ma ngonia family nita makoo makimenya ni cieka atia ukaigwa ni kwarwarwo kuna ni kwekwo kuna wira waku ni gwika atia wira waku ni gwika atia muthenya ndarorire M-Pesa yakwa ngiuga ai ha hena thina tondu wa riri iria nyingi tire iradeithia ni iria irathie maundu-ini niki what is this amwe ona ni kurwara physically ukarwara ndwari igoka igaikarira mucii kurwara ukarigwa atiri mwirimu ino ri yatumire naku murimu watumire naku thiini wa mucii ona mwiri wakwa wanyumire naku ndui mangi mathina mirimu ira twinayo ri nitui ithui ona kuria yumite nitui no ari angi matiui we mwene niwe ui hari uhenukagwo hari urwarire haria ungigarura uguo ri no nginya umenyerere haria mwina mutumia waku kana muthuri waku mwina guku andu-ini mwi muthuri na ki na mutumia no mwi nyumba ni thi igiri we no we u hari urwarire niwe ui hari urwarire na he mathina mangi onawe ndui ona andu aria makucuthiire matiui tutiui what is the problem kiuria ni atiriri ithuothe turi arwaru tuko tugicaria uria tungika atia tungihona we are just like this man uyu tuthomeirwo ni tondu muthenya umwe wa thabaturi Jesu agithie handu hari na karia githima-ini gietagwo gia Bethisaida na agikora andu marurunganaga hau aingi andu mokite mena mirimu o mundu na wake amwe ni akurwara physically mwiri magakuo ni andu ao magoka magaikaigwo handu hariku hau ari angi ni mundu akamenya ndina thina wakwa ndwarite hana no cio ni murimu utaroneka ni ari angi nie no nie njui haria ndi murwaru agetwara handu hariku ungi andu ni moe ni murwaru no we ona ndoi tondu ni arekagia ni ari undu akona guo akohona mikanda agatwarwo handu hariku na Jesu agigikora andu acio marurunganite hau na gatagati-ini kao ri kiugo kia Ngai gikauga hari mundu warwarite na waikarite hau in fact heritwo aikarite hau miaka 38 naho hau ni hari mundu umwe waturite e murwaru miaka 34 na riria okire hau ri Jesu ri agikora mundu ucio nie ndiũĩ we ũrwarĩte ihinda rĩigana atĩa thĩna ũcio ũragerera thĩinĩ waguo rĩ ũkoretwo ũgĩcaria kĩũndũ gĩkĩke thĩna ũcio ũthire rĩ mũrimũ ũcio ũhone rĩ ndiũĩ ũcarĩtie kĩhonia thikũ cigana to ũkorwo nĩ mwaka ũmwe to ũkorwo nĩ mĩaka 5 to ũkorwo nĩ mĩaka 10 to ukorwo ni miaka 38 mucii waku utuire ublindite na we no we ui riuriro haria riri we no we ui karuo kau muiguo cio haria uri ni miaka igana muthuri uyu ari hau miaka 38
no undu uria wakire wa kugegania Jesu oka oririe muthuri uyu atiriri ni ukwenda kuhona. Praise the Lord. Uri ucio murigaine ni ukwenda kuhona, ni ukwenda kuhona. Jesu ndoririe muthuri ucio mathina maku ni mariku, anga muririe uguo. Jesu ndoririe muthuri ucio oita karite haha ni akaigana, aca tondu wa riri Jesu ni oi mau mothe. Bwana asifiwe. Njira ucio murigaine Jesu ni oi mari uragerera. Ona kahinda kau gothe ukorete urwarite ri Jesu nio. Ona kuu guothe ukoretwo ugicaria kihonia ri Jesu nio. Jesu nio oi. Koguo kiuria kiria aroria umuthi aroria atiriri ni ukwenda kuhona. Bwana asifiwe. Nake mundu uyu uri akenjia ng'ano, mutumia wakwa tiga niwe wandirehire haha agicoka ona ndarwara ni orire riu nie ona ndikorona mundu wa kunjikia kaine karuine kariku. Ona andu aitu manjikaririe mwaka umwe na wa keri makinoga magithie, riu nie ndikoragwo na wa kunjikia karia-ine kariku. Riu ri ona bosi yakwa kuria nyandikite musara uria ndonaga ni ingiandikire andu moke haha nigetha makarage manyitite nigetha manjikie, no bosi yakwa nake ni avutire ki wira. Tanjirira ucio murigaine tiga maundu miario miingi. Ta murore wega umure tiga pang'ang'a, susita pang'ang'a. Tondu icio nicio ituturagia. Ona muona uyu ni mwari wa maitu tigekire uguo mburoti ino akioya kana agithie nako tiga maregire kungaira ndingire uguo njikite atia hana. Tiga niwe waheirwo ngari ni baba akigairwo indo ciothe ithu tutiagairwo nie ndingire uguo njikite atia hana. Tiga pang'ang'a nyingi. Jesu arakuria atiriri ni ukwenda gwika atia? Ona tiga ni arata kwa thuri mathiaga makauga reke tunywe kanini karia gaki tiga nio mandehagire kana makanjira nie ndingire uguo ha ndingire uguo hana. Ona tiga ni arata akwa tiga ni naku tiga manjikire uguo no gakora mundu aturage thithimukagwo ni undu kwerirwo kana gwekirwo ndingire uguo ha hana. Tiga mami ajikire ona nona ndingire uguo ha hana. Tiga ni baba na mami maturaga maruaga na magicoka magitigana riu nie tureretwo ni single mother kana ni ithu twererire ni ure nie ndingire uguo ki ndingire uguo hana. Ndunjira ucio murigaine tiga maundu maingi we. Jesu aroria atiriri ni urenda kuhona. Tutura tucaragia kiundu kingi ko uguo kiwama nigetha maundu maitu matuike fixed up, but our healing will come only from Jesus. Jesu niwe kihonia. Jesu niwe kihonia kia muturire witu. Jesu niwe kihonia kia family yitu. Jesu niwe kihonia gia biashara yaku. Jesu niwe kihonia kia mawira maria mothe urutaga. Jesu niwe kihonia. Ona ti kuirigira na fence nene. Jesu niwe mugitiri wa ngoro yaku. Bwana asifiwe. Turagia na mundu ira handu turathiete Murang'a. Aratutariria ni mutungatiri ndimwita guku ni murata wakwa. Aratwira ati turamwikirite pini thimu-ini. Riria ukamenya pini ona ndiri wira ekoragwo inaguo
nĩ rĩrĩa wakorwo nĩ mĩkora tondũ we nĩwe ũmekagĩrĩra pini. Jesu nĩwe ũgitagĩra. Praise the Lord. Tondũ we arĩ nao na nĩwe wamekagĩrĩra pi na ciathutirwo cio ugerie gwĩkĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo. Bwana asifiwe. Ta njĩra ũcio mũrigenye Jesu nĩwe kĩhonia kĩa mathĩna maku. Tũrĩtinda tũgĩgũcerera mĩceni, tũtinde tũgĩkũringĩrĩria ũhonoke, tũgĩkwĩraga na thimu tũrarĩ nayo nene mũno mũno kuma ibuku rĩa Ephesians chapter K, chapter 5 verse K, verse 14, atĩ ũkĩra we ũkomete ume kũrĩ arĩa akuũ, arĩa makuĩte thĩinĩ wa the spirit, tondũ matimenyete thamiri yao nĩ nguũ, matimenyete atĩ Jesu nĩwe kĩhonia kĩa maũndũ mothe. Ume kũrĩ arĩa akuũ, nake Jesu nĩegũkwarĩra. Bwana asifiwe. Rĩrĩa mũndũ ũyũ augire maũndũ macio mothe, Jesu ndabataragio nĩmo. Amwĩrire atĩrĩrĩ, ũkĩra oya kĩbarĩ gĩaku wĩke atĩa. Nake mũndũ ũcio rĩ agĩathĩka rĩmwe, agĩũkĩra, akĩoya kĩbarĩ gĩake akĩigĩrĩra, agĩthiĩra. Na warĩ acemanagia nao rĩ makĩmũria atĩrĩrĩ, githĩ mũndũ ti ũrĩa ũrakomaga harĩa karia-inĩ mĩaka yo yothe? Nĩ mũĩ mĩaka 38, nĩ mũrecira nĩ mĩaka mĩnini? Haya, mĩaka 38 rĩ mwana araciarwo akaneneha agathiĩ primary, athiĩ secondary akarĩkia, athiĩ university akarĩkia, akona wĩra, akahika kana akahikania, akagĩa ciana. Ona amwe mena mĩaka 38 nĩ maretwo cũcũ. O ũrĩa mũrwaru. Rĩu Jesu aroria atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda kũhona? Hallelujah. Nĩ ũkwenda kũhona? Mathiĩ rĩ makĩambia kũmũria, githĩ ũyũ tiwe ũrakomaga harĩa? Karĩ kĩ? Na we ũrakua kĩbarĩ mũthenya wa Thabatũ, tondũ warĩ mũthenya wa Thabatũ. Tamaka ndũkanatĩre gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ warĩrĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya Thabatũ yaku no ĩrĩkinya. Bwana asifiwe. Thabatũ ĩyo yake ĩgĩkinya, kĩama gĩake gĩkĩringĩka. Makĩmũria nĩkĩ? Akĩmera atĩrĩrĩ, mũndũ oka anjĩra njoe kĩbarĩ njĩke atĩa? Ndĩtware. Na niĩ ndoya kĩbarĩ ndetwara. Koguo rĩ andũ no mekũmenya atĩ we nĩ ũhonete. Bwana asifiwe. Maririgagwo atĩrĩ, Ngai ũyũ na nĩ akuĩrĩirwo rĩ, nĩkĩ arathiĩ agĩthekaga na akoragwo single mother ũyũ rĩ, na nĩguo maũndũ make nginya nĩ abutirwo wĩra na agĩkwo marĩa mangĩ rĩ, nĩkĩ kĩramũkenia? Atĩrĩrĩ, ũkamera atĩrĩ, nĩ Jesu anjĩrire njoe kĩbarĩ gĩakwa njĩke atĩa? Anjĩrire njoe kĩbarĩ gĩakwa ndĩtware. Makũrora makarigwo, nĩkĩ ũrekĩra tai atĩa na ndũkoragwo wĩra? We na nĩ ũritaĩte na no ũrekĩra tai. Jesu anjĩrire njoe kĩbarĩ gĩakwa njĩke atĩa? Ndĩtware. Bwana asifiwe. Koguo we tiga gũikara hau ũkuĩte thĩinĩ wa roho, ũkĩra ume kũrĩ arĩa kĩ, ũthiĩ na mbere na Jesu nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egũkwarĩra. Amwe meciragia atĩrĩrĩ, atĩ ũndũ ũcio ũracaria rĩ, wawona rĩ nĩ ũkũhona, nĩ ũkũgĩa thayũ. No ũgakora atĩrĩrĩ, ona wa ũgĩa rĩ ũrĩ ona mathĩna. Ta rĩu niĩ rĩrĩa ndarĩraga nĩ twana rĩ, rĩu rĩ ndĩna tuo. Bwana asifiwe. No ndĩrathiĩ maru-inĩ ngera Mwathani atĩrĩrĩ, Mwathani ciana ici ciakwa rĩ ndĩrenda ikũre
ithome wega na ikahĩtũka wega na icoke ikona mawĩra. Rĩu rĩ githĩ ndiahoyaga ngĩe ciana, rĩu ningĩ nĩ atĩa ndanjia pang'ang'a ingĩ. Rĩu nyambirie kũmona thaa ici me mĩaka 5 no ndiramona mĩaka 20 no aya mũthenya ũngĩ ndĩrariga gwatĩrĩ rĩu rĩ to ndagĩire tũtũ na ndĩ mũkũrũ ũguo rĩ makĩrĩkia university rĩ ngatara mĩaka ngona ona magego ndigakorwo. Ngorie Mwathani kũtangĩkĩnjigaigai ngakĩmona narĩ makĩria mũcara narĩ wao wa mbere. Ona mũthenya ũngĩ ngoma akanjarĩria ndiĩ kana nĩ ngoma kana no mũndũ reke njuge mũndũ rĩ nyecire maũndũ kũrĩ rĩu aya makĩhikana makĩhikania rĩ tondũ nĩguo ndatũgĩa ngũrĩte ũguo ĩ rĩu rĩ no ngakorwo honyo nĩ tondũ ndĩreciria atĩrĩrĩ ndona ũhiki wao rĩ ngoro yakwa ĩkĩ ndona me wĩra rĩ ngoro yakwa ĩkĩ atĩa ta makagĩkeno kiumaga kwĩ Jesu. Tondũ ithuĩ o hĩndĩ tũthiaga tũgĩcaragia kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩkĩka ngoro yakwa ĩkĩ atĩa. Jesu nĩwe ũkenagia ngoro, Jesu nĩwe ũhonagia. Jesu ahonagia mwĩrĩ, akahonia ngoro, akahonia meciria, akahonia family, akahonia mawĩra marĩa twĩ namo, akahonia njĩra citũ. Jesu ũcio ekaga maũndũ mothe. Nĩ ũkwenda kũhona rĩu rĩ ta njũrĩ ũcio mũrigainie nake nĩ ũkwenda kũhona, nĩ ũkwenda kũhona. Kĩũria kĩu nĩkĩo Jesu aroria ũmũthĩ, nĩ ũkwenda gwĩka atĩa? Ta rũgama na magũrũ maku. Jesu arakũria nĩ ũkwenda gwĩka atĩa? Ta wĩkire ũguo wĩcirie nĩ ha ũrwarĩire, ta wĩcirie nĩ ha ũrwarĩire. Rĩngĩ nĩ kaũndũ ũrwarĩte nako tondũ nĩ waremirwo gũgatiga, kamũrimũ gaku we personal wahota gũkorwo wĩ hau, kamũrimũ kau kamehia kau nĩ kamũrimũ gaku wageririe gũtiga nĩ waremirwo. Andũ arĩa maingĩra thĩinĩ wa pornography nĩ maremagwo kuuma tondũ mekenagia na mbica icio na nĩ maugaga tiga nĩ thimũ ciokire rĩ nĩ ingĩahotire kuuma thĩinĩ wa mũrimũ ũyũ. Jesu no ahonie. Andũ arĩa ũthiaga ũgathiĩ ũgakora we no ũnyuaga na ciana ciaku ndũrenda inyue, ũgeretie gũtiga nĩgetha nao monie kĩonereria na nĩ kũremete. Jesu no eke atĩa? No ahonie. Jesu no akũhonie kuma kwĩ marakara, no akũhonie kuma kwĩ marakara makũng'ũrĩka nginya ũgeka iũndũ, ũgeka iũndũ kana ũkaria iũndũ ũgacoka kwĩrira thutha. Jesu no akũhonie. Jesu no akũhonie ona kumanagia kwĩ relationship. Ndũĩ nĩkĩ ũtũrĩte thĩinĩ wa relationship ĩyo tondũ no ũkoragwo ũkĩona it is very unhealthy relationship. No wĩkoraga ũrĩ oho rĩngĩ, ũrĩ oho ona ũkĩmenyaga nĩ ũru oho rĩngĩ, wageria gũtiga nĩ waremirwo. Jesu no akũhonie. Jesu no ahonie mĩrimũ ona ya sukari, ona ĩyo ya cancer, ĩragwo ndĩrĩ kĩrĩa mĩrimũ, no Jesu niĩ nĩ njũĩ no ahonie. Bwana asifiwe. Tondũ niĩ nĩ ahonirie mũrimũ itoĩ ona andũ othe nĩ maugĩte ndingĩhona na ngĩhona. Nĩ ũkwenda kũhona? Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ũmũthĩ, nĩ ũkwenda kũhona? Koko nĩ ũrenda kũhona ũkahaga kĩgongona-inĩ.
twarehe mbere yaku andũ aya othe marabatara ihutia rĩaku rĩa ũhonania. Kwĩnao arwaru mwĩrĩ, angĩ mena ihoru, angĩ Mwathani mena mathĩna maritũ matangĩenda gũtarĩria, angĩ marĩ ũkombo-inĩ wa ũrĩu na wa indo ndũrũ ta ndawa cia kũrebia, ona angĩ Mwathani me thĩinĩ wa ngwatanĩro na andũ angĩ manaremwo nĩ kwehera thĩinĩ wacio, angĩ Mwathani mena mĩrimũ ya ngoro ona ya meciria, ona angĩ Mwathani marwarĩte thĩinĩ wa mĩciĩ yao ona mawĩra mao, angĩ Mwathani maũndũ marĩa marwarĩte we nowe ũngĩmenya tondũ nĩ arwaru no matiũĩ, angĩ Ngai marwarĩte nĩ mehia, Jehova Ngai we nowe ũngĩmahonia. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũhe kamweke rĩu ga kũhutia gĩcũrĩ gĩaku. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũharũrũkĩre na hinya waku mũnene, nĩ tondũ ithuothe tũrĩ arwaru, tũhanaine na mũndũ ũyũ wakomete karia-inĩ atũraga e mũrwaru, na rĩrĩa wamũririe kana nĩ ekwenda kũhona ambirie kũrora maũndũ marĩa matũmĩte atũre mũrwaru. Mwathani Ngai tũiguĩre tha, tũiguĩrĩre tha, nĩ tũhang'ĩte mũno, nĩ tũgeretie mũno na mahinya maitũ kũhona tũkaremwo, nĩ tũgeretie gũcaria mandagĩtarĩ magatũthondeka mĩrimũ ĩrĩa tũrwarĩte ya mwĩrĩ gũkarema, nĩ tũgeretie mũno gũcaria ona mandagĩtarĩ arĩa mangĩtũthondeka mĩrimũ ya ngoro na meciria na gũkarema. Mwathani nĩ tũĩ kĩhonia gitũ kiumaga kũrĩ we, kĩhonia gitũ Mwathani kiumaga kũrĩ we, kĩhonia gitũ Ngai we nĩwe ũngĩhonia biacara citũ, we nĩwe ũngĩhonia family citũ, we nĩwe ũngĩhonia athuri aitũ, we nĩwe ũngĩhonia atumia aitũ, we nĩwe ũngĩhonia ciana kũrĩa Mwathani ciĩthũkangĩtie ona imwe cigethũkangia na ndawa cia gwĩtheca. Mwathani we nĩwe ũngĩhonia. Rĩmwe twĩciragia gũthoma nĩkuo kũngĩmahonia, rĩmwe tũgeciria mbeca nĩcio ingĩtũhonia, rĩmwe tũgeciria motonga ma thĩ ĩno ma mĩgũnda na ngari nĩcio ingĩtũhonia. Mwathani tũmenyete atĩ we nĩwe kĩhonia gitũ, tũiguĩrĩre tha. Iguĩra ndungata ici ciaku Mwathani moka kĩgongona-inĩ gĩaku, maiguĩrĩre tha. Na tondũ nĩ wamenyete mũndũ ũcio arĩ mũrwaru, mathĩna make nĩ wamoĩ, ona atanakwĩra, ona aya Ngai mathĩna mao nĩ ũmoĩ ona matanakwĩra. O mũndũ nĩ ũmoĩ na rĩtwa, na marĩa agereire Mwathani nĩ ũĩ. Jehova Ngai, hiũha na ndũgaikare, hiũha na ndũgaikare. We Mwathani mũtũgĩru mũno, rora na tha ciaku mathĩna marĩa matũgũmĩire, na tondũ wĩna hinya wa kũhonania nĩ twagũthaitha tũiguĩrĩre tha, tuongerere hinya wa gũgwĩtĩkia, tũhe ũhoro wa gũkwĩhoka, twehererie ũhoro wa gũteta,
twehererie horo mwathani wa kuroria witikio witu na kungi tugucuthagiriria rio we wiki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Wina hinya hinya thakame hini ya Jesu witu. Wina hinya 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 monene thakame hini ya Jesu wenda wohe ya makure wina hinya wangai hinya
kwamukira Jesu akuhonokia umuthi. Ota ukorwo wi hau na uturite wendete kwamukira Kristo akuhonokie thiini wa ngoro yaku. Oya guoko na iguru. Nitukuhoeire Robert. Kwina mundu ungi? Kwina mundu ungi? Ukoretwo wi hau karigwo ukuhonoka atia? Kuhonoka ni kwira Jesu ingira thiini wa ngoro yakwa. Urianire nani na nie ndianire nawe. Kungikorwo gutire na mundu, Ngai witu aroturathima, Ngai witu arotuhonia, honie miturire itu, tuture muturire whole ni tondu uguo niguo kwenda kwa Jesu. Jesu okire nigetha tuohorwo mathina-ini maitu mothe. Na Ngai arotuohora, Ngai arotuhonia. Kungikorwo gutire na undu ungi ni kuri? Kungikorwo gutire na undu ungi na gutire ni nderwo. Ngai atuteithie na turathime ta kanitha. Hindi turathikanire maita meho marumaniriire. Na Ngai atuteithie tuhoe kanitha tuhoe against roho wa gikuo. Tuhoe. Ngai mwene hinya wothe, ni tui Mwathani utuhete muturire uyu nigetha tuuture na tugutungatire. Na Jehova Ngai, ni turenda kwineana kuri we Ngai, o hamwe na amwe aitu aria tutungataga hamwe nao me thiini wa micii, amwe ni aria akuru, ona amwe ni aria matufolaga through the online service. Ithuothe Mwathani turi aku, ni twahoya kugitirwo niwe na tunyitanire haha Ngai, ni tukwenda gukirira roho wa gikuo, ni tugukirira roho wa gikuo Mwathani, ni tondu riria gikuo gioka gitumakagia na igatutiga na maithori na mathina maingi. Twahoya Mwathani tutigakue, tuture nigetha tugutungatire, tuture Mwathani nigetha tuonanagie uhoro wa riri waku. Na koguo Mwathani ni twenda gutirira family iyo tigitwo ya Wagaca, ona tugithia kuo macakaya Mwathani twarikia kithomo, ni turahoya Ngai gwitirire gutirira family iyo. Ona acio angi Mwathani mararira ihinda riri, Mwathani ona mo ni twamatiririra Ngai nigetha ucere kuo na hinya waku munene. Cera kuo Ngai, matiririre ngoro ciao, monekanire Mwathani ihinda riri nigetha mairigire na ruirigo rwaku, matikae kuigua to matiganiirie, ni tondu ni mageretie muno uria mangihota guthara muoyo ucio, na tondu Mwathani ni weka uguo wikire. Jehova Ngai, twahoya roho waku acere mucii ucio, aikarire kuo giti, na riu ningi utuhithe ithagu-ini riaku, itura riri riothe twarihumbira na wega waku, nigetha Ngai utugitire na ugitiri waku munene, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu, amen. Koguo ndimumenyithie uhoro wa mutumia wa Buthia, tondu Mwathani arikirie kumwita. Nindamugweta wega muthu mutumia wa muthungu Buthia muthungu. Koguo riu ni twagia na musiba ucio na mama nyina wa maitha ni arikirie gutweherera rucini. Koguo ndetwewe hana uguo, koguo tungihota guthie kuria tugie na mahoya
tucoke Ngai atuteithie tondu riu ni ndoneka nguthie guothe nguthie na kuu na njoke njuke kuo koguo Ngai ni agututeithia uria tukuhota gwika koguo tukimatirĩrĩre na tumenye ati riu o program gwiciria riu tondu mathiko ma Wagaca ni ma Tuesday rucio niguo tugakorwo na mahoya na kama ni inyuĩ muthenya wanyu wa Monday koguo Ngai ni akumuteithia uria mukuhota kubanga ni undu wa rucio thikũ ici ingĩ ciothe igitwarane uria tukorwo tubangite mibango ya macakaya nginya rĩrĩa turĩkĩmenya uria kwabangwo rekei turugame. Na rĩu nĩ ndamuneana kwĩ Ngai ũcio mwene hinya wothe nigetha mutongorie njĩra-inĩ cianyu amũikaragie mwĩ kwanyu mĩciĩ na amũikaragie na ũhoreri na ũtugi wake. Ngai ũcio amũrathimĩre mawĩra manyu marĩa mũkũruta thĩinĩ wa wiki marĩa mũrutaga ma o mũthenya me mabiacara me ma obici me ma mĩgũnda kũrĩa guothe mũndũ atindaga even the service providing Mwathani aro muthie mbere na aro mutheremia undu-ini wothe uria mwikaga na riu uhoreri uria utangimenyeka uria utari uroikaria ngoro cianyu nigetha muture mwendete Ngai ucio onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo Mwathani witu nakio kirathimo kia Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru kirogia na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ kuma riu nginya tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ githii nawe na wega muthie mugatungatire Ngai tondu utungata ndũgĩkoragwo kanitha-inĩ tukaga kwamũkĩra hinya nigetha tuthie tugatungate. Praise the Lord. Rĩu githii na hinya tugatungatire Mwathani ucio. Kwaya tuhe rwĩmbo rwa kuuma. Sorry nĩ twaga ndariganĩrwo kũhoera matega maya mategetwo rekei tucokie ngatho nĩmo hena indo irehetwo Ngai mwene hinya wothe twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maruta maya marutĩtwo marĩ magetha ma mbere na imwe nĩ iheo cirehetwo. Jehova Ngai nĩ twaciamũkĩra na twahoya atĩ onawe Mwathani wone gĩko gĩkĩ nigetha wamũkĩre indo ici ona wamũkĩre andũ arĩa maheanire no marathimage na irathimo ciaku cia igũrũ Ngai umakinyagĩrie mũnyaka wa Jerusalemu o hĩndĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesu tũmũrĩkĩirwo njĩra-inĩ rĩrĩa twathĩkĩra uge wake noguo nake arĩtwarana na ithuĩ tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre tondũ njĩra no ĩmwe gwĩtĩkia